Mwirori wa Kameme TV gwiraga watho niguo ramataga uria maundu mekagwo kuthini wa bururi. Watho niguo tumaga nie ngoro gikorora na njira njega na ingi gukunjira githiri wina kihoto gia guthii igoti-ini uge mundu ucio Njuguna wa Ng'ang'a na njora na njira njega. Watho niguo rora maundu maya mothe na thini wa ndereti ya ng'ondu na ikaro watho timuriganire tondu tukona ikereka ria kumenya watho hatari gute mathaa reke tukorwo tukiingira nigetha tukorwo kimenya watho kiumia giki niki tukorwo tugithoma. Origi na wakiri Kamara ritarĩti twenda kumenya ki ugai wa mugunda uria ugikoko ukigayo ritarĩti ugai wa gutigira ciana aca ni gwaturania kana tuge gwaturania migunda itu wakiri ithika mwene juga ndathiaga ni ngada wikara tugoti tatu thini wa kumenya watho ngenda kuria kiuria kigi gwaturanga migunda ngenda kwanjia na njira ya kuria mawatho ma migunda kana maria makoma kiramata migunda ni makoma magayanitio kuringana na county kana ni kuma haria thirikari nene tondu twanaigua kumwe na kumwe ngucanio thini wa county cikiingira horo igie gwatura migunda eno no ahuthira kiugo kia gwaturanga mbere ukugite kugaya gwatura ni gwatura na kugaya ni kugaya gwatura githaka kana mugunda ni witikiritio wi mwene githaka gwatura no ni kuri mawatho maria mahitukitio ni thirikari nene na thirikari ya county muhuthirire-ini wa mugunda na nikio thiini wa migunda ya kurima agricultural tuthia land control board nigetha athuri acio meke amaini kiu mamenye kana mwaturire uria uratura naguo ni uringanite na watho ugetikirio na ukaregerwo na thiini wa thirikari ya county wakireke ngurenge mĩario hanini land control board ino ni board iria cemanagia rita rimwe o mweri na iria ngwiciria andu magiguthie na atumia ao ikoragwo ikiramata o migunda ya urimi kana ni migunda yothe ni o migunda ya kurima urimi yothe ti migunda ya biashara aca koguo okorwo ni ndirabatara gukorwo ngithogora mugunda wakwa wi handu commercial kana ni handu ha gwakirwo iganda hau twendaga land control ucio koragwo kinindi consent inge kuma kwi county government wakirikiria giatuma njurie uhoro wigie lands control board ni ukuga ati meciria-ini makwa kana ugini wakwa haha niho atumia na ciana ciaheo kanya gakorwo akiuga ni mababa ni twetikirerie mugunda ucio kana ni tuwi ino auga ya commercial aikorwo ndirigerera hari board iria ri hau tiho muthuri akwendia mugunda mutumia atakumenya kuringana na watho uria wikwo muthuri no endie property commercial ona family toy watho ucio wa land control koragwo ukigitira family kuria migunda-ini tondu ni kuo maikaraga ni kuo mucii uri mutumia na ciana na nikio consent yao ibataranagia no kuria commercial muguranire na mwenderie no agagwikirwo ihinga nyingi nigetha market ikorwo ni wera control maundu uria mugunda eguthi ngwiciria ndu ifata gukorwo tukimatia nderetio nigetha tumenye bari kana family interest yao thini wa mugunda ikinyite ha dikire kio umuthi twali horo igie gwatura kwina county cia na korwo cikiuga mugunda wi utakinyite 50 by 100 kuringana na bata wa mugunda ucio uria twakiuga horo commercial wi kianda hau ndunginengerwo title wakora kungi maratinie nginya 30 by 60 handu makinya meri uguo hihi hari kiwatho kuri undu mundu angithi igoti-ini arugamie ma bylaws ici cirathondekwo akiuga ni gute thogora kana ni guthukagia itura ria handu mauta macio uhoro wa muhuthirire wa property thiini wa commercial centers ukontrolagwo ni county government na maundu maria maroraga timo maria maroragwo ni land control board consent umaroraga kana kiri urenda gwikana na property iyo ni uraringana na bylaws yao bylaw imwe yugite area no kuma haha nginya hana ni residential na ndungiatura inyihe gukira nyumba imwe ya size iganona nigetha hathi gwakwo hakwo nyumba ihanaine oko ni factory cia kuihanaine na gutikage mundu uraka nyumba ya guikara mwena uria utagirire kana uria urakwo nyumba cia biashara ingi riu ningi plan ile gwaka nayo ona no mwaketwaro gwika mitire ya physical planning nigetha ya approve no challenge itua riu ria county government
no ndukariganirwo ati riu mubango uria wiho wa githirikari wina MCA o hau hakuhi nawe uria in charge wa area yaku na niwe ugutetagira kuria mawatho macio magikate makihitukio ndigukiona kiria gigutuma kuhitukio watho utararingana na wendi wanyu inyu muikaraga itura riu na ni mwatumire mundu uria athie kuria county assembly bylaws macio makihitukio interest cianyu ona ringi ni inyu mukoragwo mugite mwe neighbors tutikwenda gugoka guku mundu ature tucere tunini athukie market ya area itu no ungikigwa taiganire na ni hari watho ugaga ati utanatura property yaku kana omigarure user yume residential tuke commercial no wagiro gwikira ngatheti-ini na wikoro wirite neighbors yaku atu haha ndina mubango wa gwikodo utaringanite na uria agrathi ni mugwitikira kana mutigwitikira kaige wona marega ru project yaku ni yakua mwingi niguo wina kihoto koguo gicoka gwiciria ni uguthi igoti-ini guthitanga uhoro ni muhurire muno kuria community level-ini kana ni business community kana niki riu nigetha macira manyihe wakiri na hanu woni waku riu ndenda gukorwo ngiuria tene ni kwari na migunda minene muno ithaku iria ciageanagirwo bari na bari mutumia akagia ciana mugwanja agaturira ciana icio mugwanja oguo haria tukinyite ike imwe tukamĩatũra igatuika riu ni makinya ni undu mwega thiini wa tukitora utonga wa bururi ti undu mwega tondu uria karanyiha noguo muhuthirire wako urekatia uranyiha na muno maitho makwa maruthiririe migunda-ini kuria tuhandaga mbembe na mboco na kahua na macani kamugunda kau uria karatuika karurimi noguo muhuthirire wako guthio gikagatia na niguo production yako kana kiria kingiuma mugunda-ini cio kirathi gikinyihaga tukaga wendia muiganu wa indo iria ciumaga migunda thiini wa project tere turaigwa president yenayo pire imwe ni food security na riria turaturanga tumigunda tukanyiha noguo irio iria turaria cirathie ikinyihaga na noguo kuona tukiimport irio kuma na nja ni undu mugunda ni twacekehirie na ringi tugicenjia user from agricultural ugithio ugituika residential kana commercial kuria tuhandaga irio ugathi gwikitete koguo ni woni wakwa ni ati control ikorwo very strict especially mwena-ini wa property cia agriculture nigetha andu mahune andu ahunu ni aga haya gicokereria watho ni ndi mwendia wa mugunda ndina eka ciakwa 10 ndina aguri 10 ndira gukorwo nginengera o mundu eka tuthie maundu macio mothe tuhetukie na tukinyire haria twakwirwo guthie mugunda-ini twigire gabiru kana na ithimi ciothe tumenye wewe wahana haha ngoro ngai akorwo akinjoya njeherere horo ucio aya matigwo 10 magio ni ko magikate taito ni njega thina kiriha wagwatura mundu agithii na ekeyo imwe atire mahitia no ndu uria wabata na ndireciria riria ndirakuona ukiaria uguo ndireciria ati ni wambite ugatwiria taito ino ni njega o kuma ukiambiriria ni wamenya mundu ucio urakwenderia niwe mwene ti mundu ungi ni wamenya acreage ire yandikitwo niwe wakiri hau ndirakiona okoro maundu mothe ni mega thoguri ni kurika yokoro maratathi macio ti mega now okoro maratathi hau niho cira riu ukagira na niho mundu cira wa mbere ni muguri gwicirithia we mwenyewe ndaheneirio ha ndagire kumenya uhoro uyu itanaruta mbeca ha tondu ringi ndiekire research o iria ngwaritio uhoro wayo ngithie na mbere tondu kwanja andu aya twaragia ruthiomi ruru ni twendete tumigunda muno wona kangundu kega mundu acoka mungu akamba kuruta mbeca agicoka gutwiria ni kaau kana kaigana ate kuhemehia magire bare hau niho cira wanjiriirie hau tugicoka guthie kwi mwendia tugicoka guthie kwi bengi ngoni bengi nayo hari na undu wagire gwikwo utekekire ngwihoka mwirori wakwa ni akora akimenya mehia mari haria gabere-ini okoro undu ucio ni okoro kiumira mwirori etikira okoro kirora ikinya wa ikinya ati utigire maundu mothe ni matheru nie ndereti kana ikereka ria menya watho ngoritiria hau no ndugathi haraihu tondu tugucokereria na njira huthu cia kugemia mucii waku Mwirori
nĩ njĩticiũ gwaku mũciĩ yathira nĩ gũte ũteaga kotoni karĩa gatigaraga ndũgacoke gũte tondũ no ũkahũthĩra kũgemia harĩa ũrutagĩra wĩra ona kana nyũmba gwaku. Ũmũthĩ tũkũmenya ũrĩa tũngĩthondeka magemio ma gũcuria nyũmba-inĩ yaku kũhũthĩra indo iria wonaga ta itarĩ bata. Ũrabatara kotoni, glue, magathĩ, uthi wa marangi maingĩ, beads na uthi wa rangi ũmwe na rangi o wothe wa kũhaka. Oya kotoni yaku ũmĩkũnje gĩthiũrũrĩ ũcoke ũhake rangi waku na weterere ũme. Oya uthi wa marangi maingĩ wohe hau igũrũ ũcoke woe magathĩ maku ũrenge uthi ũyũ nginya kĩndũ sentimita 10. Uthi wa rangi ũmwe na ũrenge kũringana na ũraihu ũrĩa ũrenda magemio maku maigane. Oya bead yaku na wĩigĩre thĩinĩ wa uthi wa rangi ũmwe na wohe nĩguo kũgirĩrĩria bead ĩno kuma. Ohania uthi ũyũ ũrĩa tũgũthondekete hau gabere. Oya glue yaku wake kotoni-inĩ na ũnyitithie magemio maku ma uthi. Cokera mũtaratara ũyũ ũkĩhũthĩra mauthi ma marangi ngũrani ngũrani ona kana rangi wa kũhaka ngũrani. Rĩu no ũcurie magemio maku harĩa ũrutagĩra wĩra kana o handũ hangĩ harĩa habataraine. Mwirori nyendete mwirori go nginyitana nake thini wa ndeti ya Ng'ondu na Ikoro. Mwirori ukoragwo kinjira kire urakorwo gibatara gwiraga ungenda ukorwo githie rugendo rwa Mombatha bathi ukaingirira ha twitaga ha tea room hau niho cia Mombatha cire ungenda cia Naikuru noho no ungenda cia Thika ni uguthia thia ndiragira kuga atia ati ona rugendo rwa ihu ni hari rwanjagia na ni hari tukorwo tugikira gaturumo haha niho ndreciria muthenya wa umuthi ni hega muno hakorwo giturumira nderetino ya umuthi nigetha no korwo ukihumuka hanini ukorwo kirikeria maya twakorwo tukeria muthenya wa umuthi no tukiuga ati maundu ni guthira mathira gakumbi-ini kana gataru ka Ng'ondu na Ikoro ni kuga ati kiumia giukite thiini wa mitambo wa ino mathaa ma thinashara na nuthu nginyagia thaa imwe cia na nuthu cia hwaini muthenya wa kana tucemanie ringi thiini wa ndereti ya Ng'ondu na Ikoro. Ngeto Njuguna wa Ng'ang'a rika namba ni 2182 Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya mono wa Twitter, Kameme TV kana Njuguna wa Ng'ang'a mono wa Facebook na Twitter. Toranini nawe tukorwo twikuria ndereti ino thayo.